riu agithii uguo nginya ngiona riu ni arahana ta aramuruta Nguo Muthuri na ndikomete tondu oiraga sturu kiikara handu kona-ini akaigua thoni riu Magiithaitha Ngome nigetha tondu augaga riu ona ni ndirarega yani Muthuri ni ararega yani ndaranjonokera ani ararega Makomanie tondu ndi hau agokira ena uru muingi ati riu arenda guka kungora ahure na through kugia twana tu nani nginyitwo o uguo ndathiaga ngiheagwo twana kwanja riu ndaheo ningi tuhatha thina uyu wa kuguru ugituika riu ningi wa ndingihota kuoya kuguru iguru na tuo gukinya miaka ena tondu niguo ndamatwarire cukuru ri kamwe nako gakinyitukio undu kiria kiari na muru wa nyina no riu twathii thibitari ngerwo mena thina wa ADHD atua yani ukorwo ni kuria atua kuria akaria muno nginya aka overfeed no na turio Kenyatta mutugo no uria no umuohire maguru moko na maguru no umuohanie no riri ndungimutiga tondu turiri tu yani ona ndungigatiga gatere to arenda kuma agwe no Ngai ni mwega ndakorire o patient yani aciari angi marehete twana aciari mari understanding muno nginya utuku ni ndametaga ngenda guthie gwiteithia ngamera mandorere mwana tondu ngimutiga ona wa muoha no muohanie ni areohora akaruma akeohora na nigwake riu Jumaine riu ona kuhihia riu ni acenjirie pio arahihia uru pio kukonvasi ndagitari akanjira gutiratiga no ni maramuhe riu dosi iguru pio na kwa njira nguhi mwana ucio athire uguo nginya agitwa kindu thamugwanja ndamahete ka history ka uria twana tu tungi tuthirite na kau noko ndatigitwo nako na thutha wa kana kau gukua ndiye ni roho riku ucio tondu anjirire ndimunengere mbia ati nigetha eherie kiimba kiu riu ona niguo ndauga ndiamwariirie ngauga na ngoro na riko aranjitagia mbia agathondeke riria karari muoyo riu thaa ici niguo aranjira ndimunengere mbia ati nigetha andu a mocarĩ moke kweheria kiimba Mureri wa Barothi wa Thayo TV githeka muno makiria ngihoka Ngai witu ni akumenyereire na agakugitira muno makiria ta ithui ni mahinda ma thiguku na ngwihoka no uragithie na mbere na gugithagathaga ni undu wa gwikungwira thiguku iria cikire muri wa Dithemba ngakihoka wina thayo tondu kuri andu angi matai na thayo uguo no wega waikara ugicokageria Ngai ngatho we wina guo kuri andu angi ta mugeni toria ndinake guku studio magithitio thayo ni andu na bagakorwo ati matingihota gutuika stable na stability yao ni yagite na magekora nginya hatikaini ya maundu mangi na koguo karibu sana niga tukao tukirwa maundu maigana ona na rugano rwa mugeni witu ria twinake muthenya wa umuthi gitukinyukithie ikinya gwa ikinya haria thina wake wambiriirie ni njui ni rugano rurito muno na mutumia wothe urirwira ni gwitekania nani ati hindi ya gwatuika ati ni kuingira maundu matiganite thiini wa mucio na bara kana guoka mundu ungi maisha ni macenjagia na makagaruruka indi mbere na nyambe nguririkanie wega ati no tukoretwo tugithie na mbere na Jamhuri photography offer thiini wa Barothi Studios twina offer ya Jamhuri iria irathie nginya tariki 13 iria turarihia mbica 10 na ciringi 2000 ni offer nene muno makiria yambiririe tariki 3 irathie nginya 13th na ni njuni ukoretwo ukiona mbica kure mitandao-ini ya andu aria mabukite aria marathie na mbere na kuhurwo mbica so kirio gwika ri
no thimu kuhura nigetha urie kana offer ni thiru ya Jamhuri iria turahura mbica 10 na ciringi 2000 iyo no offer ihinda inini rari offer ya thikũ 10 na ngwiciria ne tuthiete thikũ icio nuthu tutigetie thikũ 5 nigetha offer eno ethire na no ga ukuririkania ati mahinda ni maya mathi gugutukire na offer nyingi muno makiria uguo mbica o yothe ugukorwo ugibatara no wega kuhura thimu nigetha urie kana ina offer tondu offer eno ni ya mundu wothe ona utuga kwina package ingi cikocie too specific ungihura thimu tiri wako ni birthday baby bumps graduation uhiki event cia mithemba yothe ni tuhuraga mbica ona ikona event handu hangi rothe tuhuraga mbica tugeka live streaming na tukoya video wekona event kana mathiko kana ruracio kana uthoni kana ki ni tuhuraga mbica cia mithemba yothe tugeka live streaming na tukoya video ugo no tuhurire ugutukinyira atia namba ni 0718 443333 0718 443333 tuchere tu haha thutha wa Shujaa Mall haho kiambia kayore no tu estate ireto Social Estate House number 377 na ni Gate C Social Estate Gate C na ni kundu kuna security na muno makiria nginya ya ngari yaku gugioka na ngari security ni tosha rukago ina wasi tukuhaniririe na B Center roundabout Greenspan Estate odumo na Mama Lucy Hospital 0718 443333 gioke horo bisha mahinda-ini maya mathi guko nginya ko ni family kujeni mohoro bisha so tukirio hau ningi no gaguririkania ati kuria kwa Golden Dream Lands and Properties Limited ni kurikia turarikia project gocio tigetie kindu broti 15 kana 10 niga tutiriha project ya Faraja Gardens phase 4 na kuguo ni ngwenda gukwira wihika hike ndukae kuhetukwo ni kihinda giki broti citire na goro tondu cash ni 190 installment ni 200 urute deposit ya shiringi 50 ici ngure kahora kuhinda ria meri 6 tule gukumakia naguo ni ati ino ni project ire yathie na ihenya muno makiria ni project ire njega muno makiria kuri iria ciothe twanendia na ni project handu hega muno aria twagurire Faraja wa na tu hindi ugutiari Faraja gatha ici barabara ni thondeke na to uguo tu social amenities ciothe twagwetaga hindi ya Faraja phase 1 na phase 2 cirioho na kuma matu guthie haha mutu wa mwaki ni ndagika 10 ucoke wingire ndagika 5 ukinya haria project itu ni project ya handu hega muno makiria na kirio gweka ngwenda uhure thimu nigetha gatakate ka broti icio itigarite ona woe kiagia kuge 50 by 100 kiria turendia project ino iganaine wega o ati tutina mihe horo wa phase 1 na phase 2 kana commercial na residential cici ciothe no tuciete commercial ciothe ogwikoni ugubatara ndiendo hure namba yakwa ni 0798 008 008 0798 008 kana uhure 0729 870 822 yo ni namba ya director Mr. Kahora 0729870822 nigetha uhote gutukinyira tutwaraga ando site free ugwiko ni kwenda guthie Saturday no thimu gutuhurira kana utwandikire hau na to uguo tu tutwaraga ando Wednesday na muthenya wa Saturday na ni free tutirihagia mundu ofici tu ciharia Ruiru BD Plaza gorofa ya 3 orocio gakoro uri mwega ungihura namba icio oni ugutukora na tugukunengera kamwire thigu kwikinyite tutirihe na ohono aririkana taito cia Katutu Gardens turashihia namba itariki 20 ugo no wega ukorwo wi hariri ukoke amukira taito deed yako Golden Dreams Land and Properties Limited Faraja Gardens Phase 3 Nethiru riu ureheirwo Faraja Gardens Phase 4 ndagika 10 kuma Matu Town Kivandini Masinga Bypass broti ici ni cia 50 by 100 thogora ni 200,000 deposit 50,000 balance urihe na mieri 6 wagura cash ni 190,000 marĩhi maya ni marogamirire nginya title irigicĩirio ni Matu Level 4 Hospital borithi ya Matu kanitha mashukuru wabici cia governor Masherere Ruiru Town BD House 3rd floor thimone 0729 870 822 kana 0798 008 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. So thank you so much na nigetukirio hau hena kia kihare juja kia prime mono kiredio 5.5 million kiri mita 800 kuma super highway kana kuma hare juja town hawi iguru mita 800 ungikienda kiredio 5.5 million ya 40 by 60 kirigaine na gate C ya Jquat kia prime neighbor wakio akite flat ya nyumba 60 bed sitter na cira ikararutwo bed sitter mo mararehia 7,000 uguo ona yo ngioka wake bed sitter 60 ri no ni uri inukagia 800 matwendio mweri
eka mathabu maku wega no ni ukuhurira 0798 008 008. So thank you so much. Karibu sana mugeni wito. Asante. Ni ndakena ni gukuona muthenya wa umuthi. Thank you. Na ni njui Ngai ni akuhete hinya na agakuhe hotwarikanire gutire kurira ringi. Na riu ni mundu kwihe hinya nigetha tutorie bara na magerio maria matukoraga tondu matiuka nigetha matunine makoragwo mario magerio. Kwenda geithie mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV kwetukira kamera ino. Umwire witagwo atia umite ku twambiriria ho. Mwiroreri wa Barothi TV ni ndakugeithia. Ugeithike muno hari uri. Hamaritwa njitagwo Sari wa Njiru kuma itura ria Naivasha. Kuu nikuo njiarĩirwo ngarererwo ngathomera kuu. Kuu nikuo muciĩ. Right. So Sari umite kuria Naivasha. Waheta andu atia? Kayole Naivasha. Na agiciarirwo ta ciana iria ingi. Wathomeire ku Sari? Nursery, primary, thomeire cukuru itagwo Naivasha Central Primary School. Ngacoka secondary ngithomera Shainas Girls. Okay. Naikuru. Na ndarikia githomo kiu kia primary na secondary ngietherwo college. No ndiahotire kurikia. Niguo. Ni undu wa mathina ma mbia. Na yani ni mami witu na papa witu ni manjetheire wira. Okay. Guku Nairobi. Kambuni-inĩ ĩmwe ya mbathi. Na ngĩkĩandĩkwo na rĩu ndandĩkwo rĩ no ndethomithagia. Wĩ ndereba kana conductor? Ndarĩ kĩrĩa filling station ya kwa maguta. All right. Na rĩu ndĩo hau ngĩruta wĩra tũgĩcemania na yani tũgĩcemania na mwendo wakwa. Rĩu ngĩruta wĩra rĩ ndaikaraga ndĩ o wiki. Ndakomborete nyũmba andũ ndaikaraga. Na ndio hau he rĩu muthuri ũrĩa wacokire kũhikia nĩ akĩnyonaga na agagĩbuata na ndiakĩũĩ ũngĩ mbere ĩyo. Rĩu na hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ no gũkĩhika ndahikire no ti ta kũhika tondu kũrĩa ndaikaraga muthuri ũcio nĩkuo ngorire thutha wa gũkĩmenyana kwa ihinda. Okire muikare kuu? Okire rĩu gagĩũka maikara. Akũhikirie mũgĩikara gwaku? Maikaraga na mamawe. Rĩu akĩanjia kũrĩ nyũmba ĩyo ndaikaraga harĩa ndakomborete akĩanjia onake rĩu kũrĩha. Gũikaikara agĩũka akĩanjia akĩnjĩra yani rĩu akiuga tũikarage kũu tondũ onake nĩ akĩonaga yani hatirĩ mũndũ ũngĩ wokaga. We nowe twakĩmenyanĩte. Na rĩu tũgĩkĩanjĩrĩria mũtũrĩre ũguo. Rĩu muthenya ũmwe nĩ anjĩrire tũthiĩ kwao tũkageithia aciari. Na twathiĩ kwao twathire kĩhwaĩ yani mathaa ma thaa 8. Rĩu tũgĩkinya kwao kĩndũ thaa 10. Akĩndiga hau kĩhingo-inĩ akĩnjĩra thiĩte arore kana kũrĩ andũ. Ndio hau njikarĩte ona ti ta gate-inĩ tondũ nĩ bara. Rĩu ndonire waingĩra na nĩ kũndũ gũtarĩ gwake. No ndagĩka ta 5 magĩũka na mami wao. Mami wao insist mũno tũingĩre no nĩ aregire muthuri akiuga nĩ gũtuku tũgoka kwĩ mũthenya. Ona gũtuĩka ngari yani nĩ twagiĩkire tũgĩgakinya nĩgetha gũkinye mathaa macio ma hwaĩ-inĩ no rĩu ndiamenyire kĩrĩa gĩatũmire arege tũingĩre. Mamu wao akĩmũ insist akĩrega tũgĩgĩcoka. Twacoka ndikarire ngĩgĩa nda mwaka wa 2010 ngĩheo kana kahĩĩ. Na rĩu ndĩ mũritũ rĩ ndathiaga Kĩjabi kiriniki Kĩjabi. Onake nĩendete thibitarĩ ĩyo mũno. Na ndaumaga gũkũ Nairobi ngathiĩ Kĩjabi. Tũgathiĩ nake rĩrĩa atarĩ wĩra. Na rĩu gwagĩkinya ihinda rĩa kũheo mwana no kuo ndakĩhereirwo. Na ngĩheo kana kega mũno.
na thutha wa thikũ after rĩu gũgĩikara ndagĩtarĩ makĩona mwana ndarĩ na thĩna tũkĩheo rũtha tũkĩinũka. Rĩu tũtiokire gũkũ Nairobi tondũ twaikaraga handũ ngoroba-inĩ. Na ndaheo kana kau kũgũrũ gwakwa nĩ kwanjirie ngĩanjia ndaheirwo ona gũtuĩka nĩndekire atĩ nĩndarĩ na labour prolonged. Rĩu ngĩona kũgũrũ nĩ kwanjia gũtiratura no nĩ kũ-drag ndingĩhota hanini ti mũno. Nĩrĩonire ũguo akĩnjĩra tũkombore nyũmba Naivasha handũ ha gũcoka kũrĩa ngoroba-inĩ. Na ndagĩtarĩ nĩanjĩraga nĩ ũndũ wa kũheo mwana nĩkĩo thĩna ũcio woka no nĩ ũgũthira with time. Rĩu noguo twagĩkire ngĩgĩũka tũgĩetha nyũmba na rĩu twaikaikara agĩcoka wĩra na agĩta sister yake nĩwe wandeithagia na o hamwe na andũ aitũ tondũ makĩrĩ o kũu gũkuhĩ. Rĩu tũgĩikara thikũ ya yani rĩu thikũ ya gatatũ rĩ nĩgetha gũkĩa thikũ ya kana rĩ ngĩona kana gakwa gatirabucia. Ũtukũ ũcio rĩu gũgĩũka gũkĩa after kũheo rũtha gatirabucia gatirarĩra ndageria gũkongithia gatironga. Rĩu gwakĩa tũgĩgateng'eria thibitarĩ yarĩ o hau hakuhĩ. Ndio Muthuri nĩacokete wĩra twĩna sister yake. Kana ndagĩtarĩ agĩkarora akĩanjia gũkathondeka na kĩrĩa gũgekĩra drip. Tũgĩtinda yani twatindire ũguo mwana ngĩona nĩanjia kũ-worsen handũ ha kũ-improve. No ndagĩtarĩ atwĩraga nĩgekũigua wega. No kĩndũ thaa 11 rĩ nginya kũhihia rĩu gũgĩcenjia. Na kana kau nĩgathire ũguo gagĩtwo na gatiakinyirie thinacara nĩgetirwo. Niĩ ndikĩrĩ ndona ũguo ngĩrwara nĩũndũ wa yani ndirĩ ndona mũndũ ũnguhĩrĩirie rĩarĩ rita rĩa mbere. Nĩndarwarire mũno na kũrwara mũtwe. Kĩũndũ ona ũmũthĩ ũyũ itaerewaga nĩ tondũ ndaiguaga nginya mbura ĩkiura ngamaka ngathiĩ ngenyitĩrĩra he mũndũ. Aya ongorwo nĩ ndaigua mũndũ akua ngamaka ona Ngai nĩ mwega na gĩaku gĩtakinyĩte Ngai ndangĩtĩkĩra ũthiĩ. Ndaigua na hĩndĩ ĩyo he my cousin wetirwo na ndaigua na rĩu andũ aitũ rĩ matiramenya nĩngĩire na thĩna. Rĩu ona my sister akĩra my mom my cousin nĩetwo rĩ ndamenyaga niĩ ndahau. Rĩu ningĩ macokire kũndwara thibitarĩ na kana kau twagathikire Gaburi Naivasha. Na nĩndatecekire kĩndũ ta mwaka. Ũcio warĩ mwaka wa 2010. Na Ngai akĩndeithia na rĩu yani twaikaikara rĩ ngĩgĩcoka Nairobi kwĩ Muthuri ndingĩaikarire kũu tondũ we no agĩthiaga na mbere na wĩra wake no nĩokaga no rĩu nona rĩu mwana egũgĩkua rĩrĩa hinya wacokire ona okorwo mũtwe warĩ ona thĩna nĩndagĩcokire. Na thĩna ũcio ũgĩthiĩ ũguo Ngai agĩteithia ũgĩthiĩ ũthirĩte. Mwaka wa 2012 ngĩheo kana kangĩ kahĩĩ. Kana kau ndathire o Kĩnjabi ona hĩndĩ ĩyo. No rĩu twĩ kũu Kĩnjabi rĩ ndagĩtarĩ magĩthiĩ raundi rĩ makĩrealize mwana ena jaundice mũrimũ wa yellow. Na ngĩrwo njokerie Ngai ngatho mũno tondũ korwo nĩ wagire kũmenyekana rĩngĩ tũinũke mũciĩ he mathaa ũtangĩkĩria. Gagĩthondekwo na light ĩrĩa ĩthondekaga mũrimũ ũcio phototherapy wiki ĩmwe na gakĩhona. Yani thĩna ũcio ũgĩhana ta wathira na ngĩrwo ndainũka ndĩkaumagie riũa-inĩ. Na
Ngai agĩteithia na rĩu hĩndĩ ĩno ndaheo kana gaka rĩ kũgũrũ ningĩ nĩ kwa waceni hanini gũkĩra ũrĩa kuma no rĩu ndira concentrate nakuo mũno tondũ ndĩrakiuga rĩngĩ no mathĩna macio ma kũheo mwana na nĩ gũgũcoka gũgĩcokereria toi kana gakwa ndakarera wega gatarĩ na thĩna nginya gakinyia mĩaka 3 gakinyia mĩaka 3 ndaritũha rĩngĩ ndaritũha rĩngĩ nginya na hĩndĩ ĩno rĩu rĩ twĩ Nairobi na kuo tũraikara na Muthuri rĩu twendagia indo twa kĩrĩa indo cia second hand na nĩ agĩthiaga gũcigĩra na hĩndĩ ĩno rĩu na gũkũ rĩu aragĩra rĩ nĩ athiaga aikarĩte mũno aikaraga thikũ 3 agacoka agagĩũka rĩu kwĩ rĩmwe rĩu ngonaga nĩ arathiĩ agaikara wiki ĩmwe na wamũhũrĩra thimũ ndaroya kana rĩngĩ akanjĩra no indo etereire rĩu na rĩu na mamu wao na baba wao na sister yake hĩndĩ ĩyo yothe tũrĩ o nake no yani ndauga mamu wao na baba wao nĩ mokaga mũno na mamu wao nĩ okaga tũgaikara nake rĩu ndiakĩonete atĩ ndariri cia ũndũ atĩ ingĩcuka Muthuri hena ũndũ ũngĩ rĩu yani rĩu athiĩ agaikara ũguo ndamũria akanjĩra nĩ indo etereire na niĩ ngĩnyitwo nĩ ndendaga gũthiĩ mũciĩ gwitũ rĩu kũrĩa njiarĩirwo ndĩna gabata ndarĩ nako ngĩthiĩ ngĩnina wiki ĩmwe gũcoka ngĩrwo he sister brother yake mũtumia wake twaikaraga nao broti ĩmwe ndacoka akĩnjĩra gũkũ hĩndĩ ĩyo tararĩ kuo rĩ kwĩ mũtumia ũrarehetwo na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ mũritũ ndoria ndamũria akauga nĩ maheni ndoria aciari ake makanjĩra tondũ nderagwo nginya nĩ atwarĩtwo kwao ndoria aciari makanjĩra nĩ maheni ndigane na maũndũ ma andũ njake mũciĩ wakwa na tũgĩgĩikara ũguo na hĩndĩ ĩno ndacoka rĩu wĩna kana na wĩ mũritũ ndĩna kana kau gakahĩ na ndĩ mũritũ na hĩndĩ ĩno ndacoka ndakora arehete brother yake ũngĩ na mũruti wa wĩra rĩu tũraikara nĩ single tũraikara nao kũu akĩnjĩra ndikamake tũikaikare nĩ ekũmethera nyũmba kana niĩ atwethe nyũmba rĩu twagĩikaraga ũguo agathiĩ rĩu akanina nginya wiki 2 na no ndĩrakĩhoya advice kũrĩ andũ makanjĩra ngoro ndakũingatĩte rĩ ũmĩrĩria noguo ndagĩkaga rĩu nĩ ndonaga hena ihinda iritũ tondũ rĩu brother ogo rĩu nĩ hwaĩ-inĩ tondũ rĩu niĩ ndagĩtindaga o kũu na kana gakwa hwaĩ-inĩ rĩu acio brother yake magĩũka magagĩikara yani marekagio mũkondoro no mbathi atũgayanĩtie no mũrakĩruga o handũ hamwe rĩu ngonaga hatarĩ hega no we ndarona hena thĩna ndirikanaga mũthenya ũmwe rĩu arĩ kuo hĩndĩ ĩyo ngĩruga rĩu arĩa mararuga ciao na ithuĩ tũkaruga citũ kana rĩmwe tũkaruga hamwe rĩu twarugĩte nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩkia kũruga rĩ na nĩ arĩa aikarĩte akĩnjĩra ĩhĩ kahiũ karĩ ndakaigĩrĩire o hau na ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio rĩngĩ akĩnjĩra taiga kahiũ kau wega tondũ mũtwe wa mũndũ no wĩcirie ũru ngĩigua ndahahũka ngĩinaina ngĩkoya ngĩinainaga ngĩkeheria no brother yake makĩrĩ o harĩa na mũruti yani na mwanake ũngĩ marutaga nake wĩra rĩu ngonaga nĩ aracenjia ona rĩngĩ nĩ arathiĩ ona ndarenda kũmenya mũrarĩa kĩ ranji no rĩu ngakĩũmĩrĩria tu tondũ ndionete ũndũ ũngĩ atĩ
na yani ona ndahũrĩte yani ndarĩ ahũra mũtianacongoira na atĩ ũkahũrwo rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ ngĩmũthaitha ngĩmwĩra ti wega ũguo ndĩraikara na arũme gũkũ njethera nyũmba kana we aũke methere na ndaregire tũgĩetha nyũmba rĩu tũkĩeherera anake aya rĩu twetha nyũmba rĩ tũgĩikara rĩu nda yakwa nĩ ikinyirie mĩeri 5 na hĩndĩ ĩno ndainũkĩte mũciĩ ndacoka rĩ ngĩrwo nĩ arehete mũtumia na ndamũria nĩ akana mũtumia ũyũ rĩ anga nake no arakĩigua ũyũ ndikana nĩ gũkĩmũhenagia ndarĩ mũtumia agĩũka rĩu Nairobi akiuma kũrĩa umire oka akĩra yani rĩu ndona rĩu kũrĩa atigĩrĩire ti kuakora akorire Muthuri nĩ athamire akora rĩu brother yake na mũndũ wa wĩra na rĩu Muthuri rĩ hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo kĩndũ thaa 10 akĩnjĩra mũtumia ũrĩa wĩiguaga rĩ nĩma nĩ ngoragwo na mũtumia na ndũkaigua ũkĩmaka nĩokire na ndĩrenda oke nginya gũkũ nĩgetha mũmenyane ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna tondũ niĩ ndarĩ prepared tondũ no ndamenya yani no ndaiguĩte kũringana na ũrĩa wothe ndaiguaga na andũ rĩ nĩ ndamenyaga andũ matirahĩtia ũguo kũrerwo nĩguo koguo ndarĩ o prepared thĩinĩ wa meciria makwa na agĩgĩthiĩ akĩgũra irio na nĩ ndamarugĩire na no hĩndĩ ĩyo mũtumia ndarĩ aroka nyũmba hwaĩ-inĩ wakinya rĩ mũtumia magĩgĩũka nake tũgĩkĩgeithania oka na kana na niĩ ndĩna gakwa ngĩkĩmatuga na irio na ũrĩa mũndũ akĩnyitagwo ũgeni twarĩkia kũrĩa twaikaikara mũtumia rĩu ngĩona rĩu nginya behavior ciake nĩ ta yani ti ta ũrĩa ũngĩthiĩ kwa mũndũ ũkorwo yani rĩu arahana nĩ tarĩ we mwene kũu no ndiatindagĩrĩra gwakinya kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ nĩ niĩ wĩiguaga na ngĩhika rĩ nderitwo nĩ mwatiganire wacokire na njĩra ĩrĩkũ rĩu ngĩanjia kũmaka ngarigwo karĩ atĩa mwatiganire arĩ ũtoĩ ndiũĩ Muthuri ndarĩ anjĩra no Muthuri akirĩte ndararia rĩu ngĩra nĩguo andutĩire nginya certificate ya ũhiki wake na Muthuri akĩnjĩra Muthuri ũyũ ũrĩa kũrĩ rĩ nĩ wakwa na niĩ ndirĩ ready gũshare Muthuri ũyũ na mũndũ ũngĩ rĩu niĩ nginya rĩu nĩ ndĩrainaina no Muthuri arĩ o hau na no kanyũmba ndona ĩyo yarĩ nyũmba single na ngũcokia thutha hanini hĩndĩ ĩno twathama nyũmba ĩyo rĩ mũruti ũyũ ũmwe wa wĩra wandĩkĩtwo nĩ Muthuri twamũtiga kũrĩa nĩ ahikanirie na Muthuri tondũ no agĩthiaga bado agaikara ũguo rĩ akĩnjĩra tondũ rĩu nogire yani ndũrahota nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana rĩ mũtumia wa mũndũ ũyũ rĩu ũyũ ũmwe rĩ egũka mũikarage nake rĩrĩa ndathiĩ rĩ ũgakoragwo wĩna mũndũ ũragũteithia na no gwekire no ndanamba gũkũ defend haha won certificate rĩu nĩ ndagũcokia thutha hanini hĩndĩ ĩno rĩu mũtumia ndokĩte rĩu ũyũ tũraikara nake rĩ nĩ mũtumia wa mũruti wake wa wĩra after rĩu twauma kũrĩa rĩ nĩ amũrehe rĩu ningĩ gũkũ tũraikara akĩnjĩra ndakwenda njikarage ũguo kana kũruta wĩra mũritũ tondũ nĩ nderĩtwo nĩ nguĩte mahatha rĩu muoka na kana karĩa kageka boy okay ũrĩrĩ waku witũ wĩ haha wa mũtumia ũcio wĩ haha tũgayanĩtio no mbathia no rĩu we tondũ ona ndakĩraraga kuo maita maingĩ no na tũkahana ta tũraikara na mũtumia ũyũ
no nĩ gwakinyire gũikaikara ta wiki 2 Muthuri rĩu mwanake ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Muthuri na nĩwe Muthuri wa mũtumia ũyũ woka kũndeithia wĩra agĩũka rĩu maraikara nginya kũrara mararara o kũu ngona rĩu matharau maya nĩ makĩrire o rĩrĩ ndĩreciria ũrĩa niĩ ngũmweherera rĩ tiguo rĩu mũtumia egũka na akamũrehe atĩ nĩgetha tũmenyane na atũkora na kapu ĩno rĩu mararara haha na ithuĩ tũrarara haha na ningĩ nĩ ndarehire thĩna mũno ngĩmwĩra niĩ tondũ nginya ũrĩa wothe mareka gũtirĩ ũndũ itaraigua nawe rĩu nĩ athire nake athi kwĩ mũtumia ũrĩa ngĩona mbica ĩyo ti njega gĩtĩo kĩu nĩ njagĩirwo gĩgakĩra ngĩanjia gũbanga ũrĩa ngũinũka mũciĩ ndĩmweherere rĩu nĩguo mũtumia ũrĩa egũka agakora kũrĩa maikaraga rĩ tikuo na akorĩrĩria yani rĩu Muthuri agakĩmwĩra nĩ ekũmũtwara kũrĩa maikaraga na nĩkuo rĩu ekaga atĩ okire akĩnjĩra ũkorwo tayarĩ mũtumia nĩ egũka mũmenyane hau nĩ ndagũcokia thutha hanini no nyita rĩu mũtumia kũnyonia certificate rĩ niĩ rĩu ona ndiramwarĩria tondũ rĩu nĩ makire ndĩrarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa akĩnjĩra rĩu ũmenyage gũkũ nĩ gwakwa na niĩ ona ndiĩciragia ekũrara kũu ndaugaga egũtwarwo agĩetherwo kũndũ gwa gũkoma no aya nĩ meherete aya marehetwo nĩ ndarutire bunjo na ngĩmwĩra niĩ ndigũikara na andũ mũtumia na Muthuri gĩtanda kĩo kĩ haha gĩakwa gitũ kĩ haha nawe nĩ ũrathiĩ mũgagĩikara na mũtumia ũcio rĩu niĩ ũkandigĩra nĩ ndarehire thĩna na nĩ etĩkĩrire mathame rĩu hĩndĩ ĩno mũtumia rĩu ũyũ wake oka rĩ ndagĩtũkorire nacio na Muthuri akĩenda kũhũra atĩ tondũ nĩ nda insist mwanake ũcio andĩkĩte na mũtumia mathiĩ rĩu Muthuri ndararia no gũkira akirĩte hĩndĩ ĩno ndĩrerwo Muthuri ũcio nĩ wake akamũnyita yani hĩndĩ ĩyo nĩ gũtukire niĩ ona ndingĩgĩcũnga nĩ kũmaka kũrĩa makĩte ciana nĩ cianjirie gũcũnga gũgĩtuĩka niĩ na mwana rĩ na ciana niĩ na mwana wakwa na wake tũkome ũrĩrĩ-inĩ nake makĩrekia mũkondoro hau thĩ no niĩ ndigana gũkoma nĩ ndamakaga tondũ nĩ ndonaga ndariri ici mũtumia ũyũ enacio ti njega na ningĩ Muthuri nĩ aramwĩtigĩra ona aratua yani atua ta kwambũrũrũka atĩ tondũ Muthuri nĩ rĩu akauga mahĩtia nĩ make tondũ nĩ amũhenirie mũtumia nĩ matiganire na nĩ matitiganĩte akahana ta arenda kũmũhũra rĩu kĩũria nũũ wokĩte mbere ya ũngĩ nĩ niĩ na certificate ĩrĩa yoimire kũ yarĩ fake yarĩ fake ndĩarĩ ya ma rĩu gũgĩkinya thaa 5 cia ũtukũ rĩu niĩ njikare rĩu ona nĩ anjirie kũnuma akĩnjĩtaga mũmaraya kũu nĩ gwake na nĩ yani akanjĩra ndigũikara kũu nĩ gwake rĩu marĩkia mũkondoro Muthuri arĩ na mĩnoga nĩ acũngaga ona ũyũ agagĩkoma ndagĩka ngona nĩ aramwĩra magĩke maũndũ mao no Muthuri nĩ aranjiguĩra thoni makathingata mũno Ngome ngarega rĩu agĩthiĩ ũguo nginya ngĩona rĩu nĩ arahana ta aramũruta nguo Muthuri ona ndikomete tondũ oire gacituru kĩikara handũ kona-inĩ akaigua thoni rĩu magagĩthaitha Ngome nĩgetha tondũ auga rĩu ona nĩ ndĩrarega yani Muthuri nĩ ararega yani ndaranjonokera nĩ ararega Makomanie tondũ ndĩ hau agokĩra ena ũru mũingĩ atĩ rĩu arenda gũka kũngora ahũre tondũ nĩ ndĩrarega gũkoma akiuga no ũroka gũkũhũra mũtumia kana Muthuri mũtumia
akiugaga nĩ ndĩrarega yani niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Muthuri age kũmũhingĩria mabataro make. Muthuri na akiona ũguo agokĩra ihenya akamũnyita. Twaraire ũguo mũtumia nĩ arenda kũhũra, nĩ arenda Makomanie na Muthuri, no Muthuri nĩ araigua thoni. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu agĩthũka biũ, nĩ arenda kũhũra, no Muthuri nĩ aramũnyita na hinya biũ na nginya nĩ aragũtha Muthuri makobi. Niĩ ona gũtirĩ ũndũ rĩu ndĩraria, no kũhoya tu ndĩrahoya Ngai ũngitĩre tu, tondũ Ngai we nĩ ũĩ ma atĩ niĩ ngĩũka gũkũ ndiakorete mũtumia. Na rĩu rĩrĩa gwakĩire rĩ, niĩ ngĩona na ndamageria thiĩ tondũ ndendaga kũiya thimũ yakwa, yani ndĩmĩoe tondũ nginya nĩ mangiragia njoe thimũ ya ndĩmĩhithe mũhuko thiĩ nayo kĩoro ngĩmenyithia arĩa mangĩkĩndeithia. Ndaraire ũguo makarega thiĩ nginya nja ngerwo ndĩteithĩrie gatũ. No rĩu ciana nĩ ciagĩkomire, niĩ ngĩrara njikaire thĩ gacituru-inĩ. Na Muthuri onake rĩu nginya toro nĩ wagire, nĩ kĩcanga kĩrĩa mũtumia enakĩo. Gwakĩa ngĩmera tu tondũ rĩu nĩ gwagĩkĩa rĩ, na rĩu ndigĩgĩteithia ciana ikĩonaga rĩ, mũtikĩreke tu ngagĩteithie. Na ngĩhitha thimũ ngĩthiĩ nayo kĩoro. Matiabuatire tondũ Muthuri nona aratigwo anyitĩte tondũ no arenda kũhũra. Ngĩkĩhũrĩra, niĩ ndiahũrĩire aciari ake tondũ rĩu ndonire rĩu biũ nĩ mamenyaga tondũ nĩ ndacokire kwĩrwo nĩ atwarĩtwo nginya kwao. Nĩ maramenya Muthuri ũyũ na mũtumia na matikũnjĩra. Rĩu ndahũrĩire aciari akwa ngĩkĩmera ũrĩa kũhana kĩndũ thaa 11 na Ngai agĩteithia thinacara na kĩndũ nuthu ũguo marĩ hau. Ngĩmadirect nginya rĩu nĩ makĩanjia kũhũrĩra Muthuri, na rĩrĩa Muthuri onire na thimũ ciao rĩ, ndaregire kuoya, akĩmadirect nginya kũrĩa twaikaraga. Moka tondũ my mom ndahotire gũka, mũciĩ nĩ gwakuĩtwo nĩ my sister first born na ndioĩ. Rĩu my dad na my sister nĩo magĩũkire na moka, no Muthuri mũtumia no ameraga kamera niĩ ndirĩ tayarĩ gũshare mũtumia ũyũ, Muthuri ũyũ na mũtumia ũngĩ, muoe mwana wanyu mũinũke nake. Ona rĩrĩa my sister amuonire ũguo, ona baba akĩnjĩra gũkũ tũtingĩgũtiga. Muthuri we nĩ ageragia gũthaitha akanjĩra nĩ egũsolve maũndũ macio nginya arĩrage. No arĩ gũthiũrũrwo athiũrũrĩtwo. Ntagũthiũrũrwo. Muthuri no rĩu ona niĩ ndona rĩu haha gũtigwo nĩ gĩkuũ-inĩ. Reke ndĩohore. Tũgĩgĩbanga indo nguo ciakwa na kĩrĩa gĩothe kĩa ngoniĩ tũkĩinũka mũciĩ. Ona twamũtigire akĩrĩra. No rĩu mũtumia akaona ndaraconokera nginya baba, akamũnyita akamwĩra wĩ wakwa. Tũgĩthiĩ mũciĩ, rĩu gũthiĩ nĩguo ndakorire my sister nĩ etĩtwo na ndioĩ, no Ngai nĩ aheire hinya mũno. Tondũ ririkana gĩkuũ gĩa kana karĩa ka mbere nĩ kĩandwaririe ũru. Ndiendaga kũigua kwanja mũndũ ũnguhĩrĩirie nĩ akuĩte. Na Ngai akĩhe hinya tũgĩthika my sister. Twaikaikara rĩu Muthuri akĩnjĩra niĩ tondũ nĩ endete kana kau gake mũno kahĩĩ. Akĩnjĩra tondũ nĩ ndiendaga gũka kuona mwana rĩ, ndihotaga gũka mũciĩ kwanyu. Aria na aciari mangĩtĩkĩra ngũkomborere nyũmba kũu Kayole rĩ, kũndũ ndĩkoragwo free, ndenda gũka kuona mwana rĩ, nĩ ngũgũkomborera. Na ndamoria makĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Na noguo twagĩkire. Rĩu ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ kũu rĩu twakomborire. Rĩu nĩ aikaraga agoka mũthenya agacoka ndegũka arare, okaga agacoka. Na mũtumia ngwĩciria ndamenyaga tondũ aciragia ona rĩrĩ oka rĩ arĩ o wĩra-inĩ.
no nĩ gwakinyire hĩndĩ mũthuri ũcio agĩũka arokaga rĩu akarĩha nyũmba akagũra irio atua gũka agoka na shopping na rĩu hĩndĩ ĩyo ndauma kũu rĩ ndarĩ na ihu rĩa mĩeri 5 sorry no ndĩragĩkuhĩrĩria kũheo twana okire rĩu hĩndĩ ĩyo mũthenya ũmwe akĩnina wiki ĩmwe ndainũkire ndacokire kũria raici ũrĩa arĩ mũritũ rĩu na haya mwarĩ aritũ inyuĩ sorry niĩ hĩndĩ ĩno ũyũ arĩ mũritũ rĩ nĩ ndahetwo twana ona kũrĩ waheo tũmahatha nĩ ndakorirwo ndaheo twana rĩu ũrĩa nake nĩ aritũha mũthuri nĩ oka nĩ anina wiki mũtumia nĩ amenya atĩ arokĩte kũrĩ niĩ reke anjie kũnuma na thimũ ona nĩ ndendaga kũmũtwara borithi no kwa bahati mbaya thimũ ĩyo nĩ yorire tondũ anyandĩkagĩra message ahũrĩra anjia kũnuma rĩu ngĩaga kuoyaga thimũ tondũ akandĩkaga message rĩu ngarigwo kĩrĩa aranjũria tondũ nĩ wa mbere nĩ ndamwehereire na mũthuri nĩ acoka njĩra mũtumia ũyũ rĩ amũhikia na ciana 2 na ti ciake ũguo na ndeo ndĩarĩ yake amũhikia kana gakokire nako rĩ arĩ na kau na kangĩ kanene gwĩ kau no rĩu nĩ agĩa nda rĩu ya mũthuri hĩndĩ ĩno rĩu mũthuri aroka akanina wiki ĩmwe na hĩndĩ ĩyo oka rĩ certificate ĩrĩa anyonagia rĩ kumbe ikĩtie bagi-inĩ mũthuri okire nayo na niĩ ndamĩona ndiamũcokeirie ngĩtigwo nayo tondũ nĩ ndaiguaga ruo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ruo na mũthuri kana mũtumia wake rĩu ngĩtigwo nayo rĩu rĩrĩa anjirie kũnuma akĩnjĩraga yani tondũ atĩ mũthuri nĩ oka na nĩ amenya rĩu egũkĩte kũrĩ niĩ ngĩmwĩra ona certificate ĩrĩa wanjĩtĩagĩra nayo rĩ ndĩ nayo rĩu ĩ moko-inĩ makwa reke rĩu ningĩ amenye ũguo yani korwo bita nĩguo rĩu nĩ hetwo twana already ndĩna tuo na kahĩ rĩu kena mĩaka 3 mũthuri nĩ acokire after wiki ĩmwe na ndacokire rĩu gũka rĩngĩ ona gũka ũrĩa okaga rĩu akainũka no nĩ agĩtũmaga mbia cia nyũmba na cia irio nĩ agũraga ona nĩ agũraga rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ kwanyu ndĩo gũkũ ngomboreirwo nyũmba Naivasha nĩguo andũ anyu magũkua magũtwarire kũ mũciĩ gwitũ mũciĩ kwanyu no wacoka gũkomborera mũthuri na wethekĩra kuma kwanyu no nderirwo yani ũndũ ũrĩa warĩ mũru rĩ nĩ kuma gwitũ thiĩ njoke gũkũ gwaikaraga ũguo aciari nĩ marĩ na we gũkomborerwo kwa andũ matiarĩ na icio na mũtumia ũrĩa ũngĩ marĩ nayo no na nĩ ameraga kamera ndangĩreka amenye kũrĩa ndĩraikara ũguo no akwendete no anyendete rĩu nina wiki ĩyo mwacoka rĩ ndacokire gũka rĩngĩ no agĩtũmaga ũteithio ta ũrĩa ekaga hau kabere na twana tũtũ twakwa ndaheo rĩ tũgĩgĩkũra wega na gũgĩkinya hĩndĩ kamwe gakĩnyitwo nĩ pneumonia tũgĩthiĩ gũkoma thibitarĩ twakoma thibitarĩ kahana gaka kahĩ rĩu tondũ ndingĩagatigire kũu ndaikaraga ge gaiki ndagatigire mũciĩ tũgĩthiĩ gũkoma thibitarĩ na my mom tũgĩgatiga rĩu mũciĩ baba o rĩrĩa aiguire ndĩ thibitarĩ okire akĩgĩra kana kau akiuga atĩ tondũ rĩu niĩ ta nyina ndagatiranyona nake ta ithe yani na twĩho ithuothe twĩ muoyo akoya ikare nako ndauma thibitarĩ nĩ agagacokia rĩu baba wao na baba ndamũgiririe akĩoya mwana na agĩthiĩ nake Nairobi na niĩ no igua ndĩ thibitarĩ na thibitarĩ mũrimũ nĩ weha mũno wa twana
nginya twatumwo Kĩjabi. No after ta mweri ũmwe nĩ twaheirwo rũtha. Na ndiramenya mwana wakwa nĩ oirwo nake atwarwo. Niĩ kũinũka rĩ, ngĩũria kana kaike mwana wakwa eha. Mwana nĩ oirwo nĩ ithe no augĩte uma thibitarĩ nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũmũrehe. Ngĩkĩhũrĩra ithe. Ngĩmũũria nĩ ndĩraumire thibitarĩ ndũkĩndehere mwana. Akĩnjĩra ona mwana thibitarĩ Kenyatta. Rĩu nĩ ngĩigua ũndũ ũcio wanditũhĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndethire. Kau gakomete thibitarĩ kaĩ na thĩna mũnene? Twĩnako niĩ ndirĩ ndona thĩna kahĩĩ kau. Ndirĩ ndona thĩna. Tiga o gũciarwo na yellow, no na tũhatha onatuo twarĩ ona yellow. No na thutha rĩu nĩ matũritĩtwo yellow ĩyo na ĩgathira. Rĩu nĩ nderwo mwana Kenyatta na niĩ ndiratigĩte mwana ena ũru. Mũthenya ũyũ ngĩetha mũndũ wa gũtigĩra ciana, ngĩthiĩ Kenyatta. Na ndathiĩ ngĩkora mwana wakwa nĩ aramenya na no ndangĩhota kwaria. Ndiugaga nĩguo was gĩthemba kĩu. Nĩguo ona yani gatirahota gũkĩra no nĩ karahingũria maitho gakanyona. Ndageta nĩ karageria gwĩtĩka no gatingĩhota. Ndiugaga mwana wakwa gũkũ mũkora state ihana ĩyo. Ngĩcoka mũciĩ. Kwarĩ Monday, Tuesday ngĩtĩrĩria. Wednesday rĩ ngiuga thiĩ. Haya nĩguo na ngĩharĩria tondũ ndaikaraga o hakuhĩ na bara rĩ. Ngiuga reke ngone mwana wakwa tondũ ũrĩa ndĩramuonire. Ndĩ hau bara ngĩeterera kuoya matatũ rĩ. Nĩguo ndakorirwo nĩ andũ aitũ hau. Makĩnjĩra ndũkambe gũthiĩ eterera gũkĩe. Rĩu ndĩ o hau rĩ, twĩ hau bara to mangorire ona ndarĩ hakuhĩ mũno gũkĩra bara. Njoe ngari. O hau tũrĩ o hau rĩ, my sister Indo akĩhũra thimũ. Akĩhũrĩra my mom. Akĩmũria Sally nĩ erirwo. Mami onake nderĩtwo tondũ twarĩ nake. Nĩguo mami ngĩona nĩ amaka na akĩrekia thimũ. Hatirĩ riboti njega ĩgũka. Rĩu nĩguo ndacokire kũigua atĩ mwana nĩ etirwo. Atĩ ona ingĩathire hĩndĩ ĩyo ingĩamũkorire o hau. Tondũ etĩtwo kĩndũ thaa 11. Ndaiguaga thĩ yatũke ĩmerie. Na Ngai no aheire hinya kwa njĩra nguhĩ. Kana rĩu kau twagathikire kwa ikamba-inĩ. Kau nĩ kana ga kerĩ ga gũtiga. Kau nĩ ga kerĩ. Ũyũ ũngĩ nake na pneumonia. Gaka nako karĩ na pneumonia. Rĩu aya nĩ twahetwo rũtha. Nĩ mahonete na tũgakĩheo rũtha. Ndakĩenderea o kũrera tũtũ tũhatha. Na tuo gũkinya mĩaka 4 tondũ nĩguo ndamatwarire cukuru rĩ, kamwe nako gakĩnyitũkio. O kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ na mũrũ wa nyina. No rĩu twathiĩ thibitarĩ ngerwo mena thĩna wa ADHD. Na magagĩthondekwo. Tondũ makinyagĩrĩrwo matigũkoma nĩ kũrĩra. Kĩrĩro gĩtarĩ na mũico. Okorwo nĩ toro matigũkoma. No mũthenya no ũtukũ na ti mũthenya ũmwe na ti ĩrĩ ona wiki nĩ ĩgũthira. Rĩu tũranoga ithuothe. No naga gũkoma ndekwaga gũkoma aikare still. Nĩkũ akoya yani ndũngĩikara nake nyũmba. Na nĩ rĩngĩ ũtukũ kahotwo nĩ toro na ndĩ o wiki nao nĩo ũramatungatĩra.
na rĩu kĩhinda gĩkĩ twathika kana gaka kahĩrĩ nĩ atigire nginya kũrĩha nyũmba agĩtiga rĩu nginya kũgũra irio na tũgĩgĩikara ũguo rĩu nĩ niĩ na twana twakwa nĩguo rĩu ndĩrauga maga kĩrĩa makorwo rĩu restless makaga gũkoma ĩkabindwo ona rĩu no ndĩmohire moko na magũrũ tondũ rĩu nogire na onao nĩ manogire ũguo nĩguo twaikaraga no twagĩthiaga thibitarĩ na thibitarĩ maraheo ndawa atĩ ya gũtũma maeke atĩ matige gũkorwo ũguo hyper dosi ĩrĩa yagĩrĩirwo kũheo yambindagwo mongererwo na mongererwo bado itiraka atĩ matirahorera ogo nĩ thibitarĩ ũkagĩa na ihinda iritũ tondũ nginya ndũngĩthiĩ gwĩteithia ti mũthenya ti ũtukũ no wethire mũndũ akũrorere twanina wiki ta ithatũ rĩ tũkĩheo rũtha tũkĩrwo rĩu thĩna ũyũ harĩa wakinya no matwarirwo kwa mento tondũ rĩu ndagĩtarĩ yani kũrĩa rĩu twarĩ Naivasha district makĩnjĩra ndĩongerie kũmatwara kũu kwa mento nĩgetha marorwo kana thĩna ũcio nĩ ũkũmenyeka na ũthondekwo tũgĩthiĩ twaheo rũtha tũgĩthiĩ girigiri na tũkĩheo ndawa no na tũrĩ o kũu girigiri marahaica nginya metha yani kũhaica itĩ-inĩ na ndaramenya ndarĩ na atĩ kũmenya arũga no agwe omĩre tũkĩheo ndawa tũkĩinũka thutha wa ndagĩtarĩ kũmona twainũka ngĩka atĩ ngĩmahe irio na ngĩmahe ndawa no bado matirĩ maratiga gũkorwo restless marĩ ona gĩthagathagwo matirahorera ona twĩ mũciĩ yambindagwo ndĩmohe moko na magũrũ na ngohania na ũrĩrĩ tondũ ndaga gwĩka ũguo nĩmekũgwa momĩre nona nĩ ekũhĩtũka ona ndaramenya rĩngĩ no agũthwo kana ndiũĩ nĩguo ndamahe ndawa rĩ kĩndũ ta thaa 8 no matecekire kwaga gũkoma kĩndũ ta thaa 8 nĩguo kana thaa 9 nĩguo manyitirwo nĩ toro nani nĩ ũndũ wa mĩnoga rĩ ngĩkoma harĩa ndagurumũkĩire rĩ ndagurumũkire ngĩigua kamwe nĩ karakorora ngĩkarora ngĩona nĩ ta gũtahĩka gũtahĩkaga na nĩ karigoete kwarĩ kĩndũ ta thaa 11 ngĩeterera gũkĩe ngĩmũcokia thibitarĩ rĩu ona ndamũkĩria ona kũmũhe iria nĩ arigoete ndaroya ngingo igũrũ ndareka atĩa ngĩmũcokia thibitarĩ ngĩrwo mwana ũyũ nĩ gũtahĩka atahĩkire unconscious matahĩko mathi mahũri na rĩu no atwarirwo ICU nĩgetha matahĩko macio marutwo mahũri-inĩ tũkĩheo ambulance kĩndũ hwaĩ-inĩ no gũkinya mwatũmwo kũ rĩu Kenyatta kũndũ kwĩna ICU gũkinya kĩhingo-inĩ mwana wakwa ahoreire hau ihatha rĩmwe kangĩ rĩu nĩ katha rĩu ga gatatũ na twathiĩte nginya na ũyũ ũngĩ nĩgetha onake athondekwo twacoka nake na ambulance ĩyo atarĩ ho rĩu kau twagathikire mũciĩ tondũ nginya rĩu Muthuri nĩ atigĩte nginya ndararia twagathikire mũciĩ na Ngai bado akĩhe hinya ngĩthiĩ ona mbere kũrera gaka kangĩ rĩu gaka kamwe gakuire last year 2020 ngĩthiĩ ona mbere na kũrera gaka ndatigwo nako
karĩ ona gĩthĩna kĩu no nĩ gathiĩte ũguo gakahorera. Mwaka ũyũ ningĩ aranyitũkio. Ndagiana nake kuma Januari. Ngamũtwara gũkũ. Mũico tũratũmwo Kenyatta. Twathiĩ tũraikara wiki 3 na nĩ kahanĩte ta kahona. Ngonaga rĩu nginya nĩ rũtha tũraheo. No yani okorwo nĩ kũrĩa atua kũrĩa akarĩa mũno nginya aka overfeed. No na tũrĩ o Kenyatta mũtugo no ũrĩa no ũmuohire magũrũ, moko na magũrũ no ũmuohanie no rĩrĩ ndũngĩmũtiga tondũ tũrĩ yani ona ndũngĩgatiga gatere to arenda kuma agwe. No Ngai nĩ mwega ndakorire o patient yani aciari angĩ marehete twana. Aciari marĩ understanding mũno. Nginya ũtukũ nĩ ndametaga ngĩenda gũthiĩ gwĩteithia. Ngamera mandorere mwana tondũ ndũngĩmũtiga ona wamuoha no muohanie. Nĩ areyohora akarũma akeyohora. Ti rĩmwe kana merĩ na arenda kũrũga egũithie. Rĩu ndiagaga mũndũ kũndorera. Agakĩnyitwo. Rĩu thutha wa wiki 3 rĩ kana nĩ overfeed kũrĩa gwatũmire nyitwo nĩ thĩna wa gũtahĩka na still ona kĩrĩa ona okorwo nĩ kũu rĩngĩ tondũ ona kũu ndirahota gũthiĩ ndiona mũtĩ rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ ekuona mwana ũyũ tũratinda onake haha makamuoya mamũtware at least anogore magũrũ. Ona arutwo hanini ũguo kĩrĩa arĩkinyĩrĩra nĩ gũcũna. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ thĩna wa nda wamũnyitĩte tondũ nĩ kanjirie gũtahĩka. Ngagĩthecwo ndawa ya kũgiria gũtahĩka. No hĩndĩ ĩno karathecwo rĩ nĩ ndonete nĩ karaĩrĩria. Tondũ nginya kwaria nĩ tũraria o wega na gakanjĩra nĩ karenda irio. Ngĩkahe kĩndũ ta thaa 11. Ndakahe gakĩnyitwo nĩ toro. Rĩu after gũthecwo ndawa ĩno ya kũgiria gũtahĩka rĩ after ngĩrwo nuthu ithaa ciathira ndĩkahe irio sorry. Na ngĩgĩkahe irio na gatiatahĩkire. Kĩrĩa gekire nĩ gũkoma. No tũraria o wega. Kĩndũ thaa 2 ngiuga reke njĩte mwana wakwa ndĩmũhe karia. Kwarĩ Sunday nĩguo athecirwo ndawa ĩyo. Hwaĩ-inĩ rĩu kũroka gũkĩa Monday. Kũmwĩta ndĩmũhe karia rĩ mwana tũkwaragia nake rĩ ngĩona ona ndageria kũmũikaria thĩ nĩ mũmũ haha nĩ ta ndangĩhota kwĩgonya aikare thĩ. No nĩ arageria gwĩtĩka no ndarahota. Mwana tũkwaragia nake wega mũthenya. Rĩu ngĩikara ũguo no ndĩrakĩra ndagĩtarĩ ũtukũ ngamera mwana ũrĩa ahana. Hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩ mũcommunicate nake? Aca tondũ ona mathiko ma kana gaka ga kerĩ kahatha ndokire. Na no twakĩmwĩraga ona ndwari no ndara-respond. Haya nĩguo ndona rĩu ngĩona mwana hatirĩ ũndũ rĩu nĩ ta ũyũ ũrehĩrwo. Ona kũmũgarũra no ũmũgarũrire. No wera rĩu ndakĩra ndagĩtarĩ makĩnjĩra tweterere ndagĩtarĩ a mũthenya. No araire ũguo ndangĩgarũra no ũmũgarũrire rĩu ona ndangĩbendi. Gwakĩa ndagĩtarĩ a mũthenya rĩu nĩ Monday. Makiuga mwana ũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo rumu ĩyo tũrĩ
agĩrĩirwo gũkorwo acute, tũgĩtwarwo acute. Tũgĩtinda ũguo no rĩu kũu nĩ anjirie gũtangĩkĩrwo akaheo ndawa. No na gũ-converse bado nĩ anjirie gũ-converse. No o ũrĩa ihinda rĩathiaga rĩ, nginya kũgũrũ rĩu mwarĩ mwena wa right ndangĩ-move guoko taguo, na maitho ngĩona nĩ mararora mwena ũmwe. No aragĩtangĩkĩrwo nĩ mandagĩtarĩ. Nĩ mũthenya rĩu wa Monday, gũgĩkinya ũtukũ, gũgĩũka kũgĩa Tuesday, gũ-converse gũgĩkĩrĩrĩria, na agagĩthecwo ndawa cia kũgirĩrĩria, cia gũtigithia, no ndaratiga, no kũworsen. Araire ũguo, o agĩthondekagwo no gũtiratiga. No gũgĩkinya, ona rĩu rĩngĩ ndona ũrĩa ahana, rĩu nyinainire, ngauga mbu, akĩeherio gatanda rĩu ningĩ kau agĩtwarwo rĩu harĩ handũ ndonaga twana tũgĩtwarwo rĩu tũrĩa twahoteka biũ. Na no agagĩtangĩkĩrwo biũ. Rĩu niĩ ona nĩ njũrire ona ndirenda kũmuona. Na nĩ gwakĩa rĩu Jumaine. Rĩu ona kũhihia rĩu nĩ acenjirie biũ. Arahihia ũru biũ. Gũ-converse ndagĩtarĩ akanjĩra gũtiratiga no nĩ maramũhe rĩu dose ya igũrũ biũ. Na kwa njĩra nguhĩ, mwana ũcio athire ũguo nginya agĩtwo kĩndũ thaa mũgwanja. Thaa mũgwanja. Na baba nĩ mokĩte tondũ my mom nake nĩ etĩtwo 2019. Hĩndĩ ĩno rĩu ndĩragiĩka na mahatha mami witũ ndarĩ ho. Rĩu my dad nĩwe wokire na my sister ũrĩa mũkũrũ. Ona nĩo mathire kweheria. Tondũ nĩ ndoraga ndirenda gũkuĩrĩria mwana wakwa. Nĩo merirwo atĩ mwana ndarĩ ho. Na ngĩkĩhoya yani tu Ngai akĩndeithia. Nĩ ũndũ wa experience cia tũrĩa tũngĩ ũguo tũthirĩte rĩ, rĩu Ngai athiaga o akĩheaga hinya. Na nĩ ndonete ona ũrĩre ona wĩke atĩa, mũndũ egũkua nĩ akua. Na ũndũ ũrĩa wamakirie yani he ndagĩtarĩ nĩ ndaiguire ngoro ũru tondũ ndamahete ka history ka ũrĩa twana tũu tũngĩ tũthirĩte, na kau noko ndatigĩtwo nako. Na thutha wa kana kau gũkua, ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ ũcio tondũ anjĩrire ndĩmũnengere mbia atĩ nĩgetha eherie kĩimba kĩu. Rĩu ona nĩguo ndauga ndiamwarĩirie, ngauga na ngoro, na rĩko aranjĩtagia mbia agathondeke rĩrĩa kararĩ muoyo. Rĩu thaa ici nĩguo aranjĩra ndĩmũnengere mbia atĩ nĩgetha andũ a mocarĩ moke kweheria kĩimba. Ndiamwarĩirie. Kana gakana. Kana gakana o karĩa ndatigĩtwo nako. Rĩu hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Tũgĩkĩinũka na tũgĩbanga mathiko, na mwana agĩthikwo, na nĩ ta mweri ũmwe kuma thikwo. Na kũgerera kũheo twana tũtũ rĩ, na niĩ ngĩgĩa mathĩna. Tũgakuo mwaka ũyũ mũico-inĩ. Nĩ mweri ũmwe kuma twagathika. Kuma ũmũthĩ nĩ mweri ũmwe kuma mwagathika. Kana mweri ũmwe na ta wiki igĩrĩ. Karĩa karĩ ndirĩ na kangĩ, Muthuri we ũcio nĩ mwatigana. Na through kũgĩa twana tũu na niĩ ngĩnyitwo, o ũguo ndathiaga ngĩheagwo twana, kwanja rĩu ndaheo ningĩ tũhatha. Thĩna ũyũ wa kũgũrũ ũgĩtuĩka rĩu ningĩ
ndingĩhota kuoya kũgũrũ igũrũ ona yani na thĩna wa nda rĩu ngeragwo nĩ ũndũ wa gũkua mahatha he disk yathũkire spinal cord-inĩ kũrĩ andũ manaigua ũhoro ũcio marĩa nginya ndwari ĩyo ya mwana andũ mahutĩtio nĩ Ngai na makandeithia kana kau gakwa karĩ keho mwaka-inĩ ũyũ na ngauga Ngai amarathime rĩu ndwari ĩyo ya kana kau ĩrandrainire kĩrĩa gĩothe ndĩrarĩ nakĩo na niĩ bado ndĩ ona thĩna wa mwĩrĩ ũrĩa ũtuĩkĩte atĩ rĩu kũgũrũ ndingĩhota rĩu kwĩna yani ndingĩhota nĩ ta gũkuo gwĩ gũkuo ogo nĩ kĩrĩa nĩ nda nĩ affectirwo tondũ nĩ thiaga kĩnjabi ndanathiĩ kĩnjabi ngathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa nda ona suggestĩte no mara marengirwo tondũ ndarĩa kĩndũ ngaigua ruo ndanyua nginya tũmaĩ ngaigua ruo ona nguo ndingĩkĩra nguo ĩranyita njĩkagĩra nguo free tondũ ndanyitwo nda ngaigua ruo mũno nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa nda ngeciragia nda nĩyo ĩna thĩna ngathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa nda akauga yani we mawoni make marĩ atĩ no mara marengirwo tondũ nĩgetha yani makuhĩhio na rĩu mbia iria ciendekanaga rĩ nĩ ũndũ wa surgery ĩyo rĩ ndiarĩ nacio no kĩarĩ o gĩtũmi kĩa Ngai tondũ kĩnjabi ndathiĩ yani ndagĩtarĩ akanjĩra thĩna ũcio ndĩnaguo wa nda no ndũire nyuaga ndawa cia ruo na cia gũtũma mara marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ngona ruo nĩ rũkĩrĩrĩirie nĩguo ndathire option ya gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa nda rĩu ndagĩtarĩ wa nda nĩwe wa suggestĩte mara makuhĩhio nĩgetha thĩna ũcio ũthire mbeca cia gũthĩ iria ciendekanaga nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo kũu ndiarĩ nacio ngĩcoka kĩnjabi nĩ hũrĩtwo mbica nyingĩ mũno na rĩu nĩguo monire hena disk ĩna thĩna spinal cord-inĩ rĩu kĩnjabi nĩguo manjĩrire wathi kwĩ ndagĩtarĩ wa nda request yani ekuona we yani mawoni make no akũrengire mara no thĩna waku ndũrĩ nda thĩna waku wĩ spinal cord-inĩ kĩrĩa nerves icio nĩcio ithũkĩtie nginya igatũma mara marehe thĩna na magũrũ koguo rĩu ũndũ ũrĩa rĩu ma suggestire nĩ disk ĩno ĩ mũgongo ĩthondekwo nĩgetha mathĩna maya ma mara na ma magũrũ tondũ thaa ici ona ndingĩhota kuoya kũgũrũ igũrũ kũrĩa nĩ thĩna gũkoma nĩ thĩna nginya kũnyua tũmaĩ twa rũĩ ona kũ make a step kamwe no thĩna rĩu mũtũrĩre ũhana ũguo no njokagĩria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩwe yani ena gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ muoyo igũrũ rĩa macio mothe ngereire no ndĩramũcokeria ngatho twana nĩ tuo tũu gaka nĩko kararigĩrĩirie gũkua ũthikĩte ciana 4 rĩu thikĩte ciana 4 kau nĩ kahĩĩ ĩyo nĩ mbica twĩna nĩ niĩ na mami na twĩ tuothe rĩu tũtatũ hatarĩ kamwe karĩa kangĩ nacio nĩ ndo macio nĩ maratathi ma thibitarĩ ndinahota gũkua mbica nguire o resort
ma Kijabe Muthuri we mwenyewe wigaga atia Matari wona igua gikuo gia kaka ka mwisho niaririre muno no ndokire mathiko ndari undu iga no kunjira ndi umiririe Ngai hamwe nani akumagiriria ri mwana uri ungi ni ona ndimenya kama no maturainie no ngugiciria makire onake no ni undu wa maruo mari angiriirie nderire Ngai ndaona jigani yani ndikende undu ati ingenda kumenya uria jiganire uguo kuhana kana ni maikaranie kana matikaranie yani ndingenda kumucokerera na ti kumumena no ndingihota no mwaranageria aca atuothe twari twake tuothe ni twake ona utuika ni njiragwo blood group niyo yarehire mathina macio mothe no ria kwagiriire tondu maita maingi ona thikũ ici andu he cindano irathecwo atumia magĩa ciana iretwo ndio niki kiratũma ndiganĩrwo na muno irathecwo ni undu wa blood group gĩcigia kũingĩrana nĩ gũkorwo na tũmathĩna tũtiganĩte gwĩ ciana no Ngai nĩ mwĩhokeku Niguo no maratathi maku rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩkĩrwo disk rĩu disk Kijabe nĩ mbia cigana ndatigĩte ndikane 250 disk imwe kana 200 no wageretie coin kwa yorore nĩ nda inquiete na bado no ndirethaga option kinya ya tondu tariu Kijabe rĩngĩ wathiĩ rĩ kiriniki ĩrĩa ũraheo igakorwo ĩkũraihu mũno na ruo nĩ rũkĩrĩrĩirie rĩu nĩ ndĩrathiĩte bado nginya Medihill thutha wa kũdirectwo no mũndũ Kenyatta ndũngĩteithĩkĩra ona Kenyatta nderitwo no ndeithĩke no yani environment yo ni tumaga njike ati ona gũtuĩka ndukarore environment muno turore mwĩrĩ kũigua wega tondu Kenyatta kwĩna specialist ya maũndũ maya mothe Niguo na wega Kenyatta tarĩu ngĩrora tiga rĩu private wing maita maingĩ andũ mahiũkaga nĩ ũndũ wa emergency no general nĩ gũkora NHF nĩ ĩrahota nginya gũkũrĩhĩra bill okay no ngene muno tondu yani gĩkeno gĩakwa kwa ihinda rĩrĩ nĩ hote gũthiĩ na magũrũ makwa itarĩ na ruo spinal cord nĩ ĩragirio hota gũthiĩ ĩno ĩkarehe thĩna wa nda ona no ĩrarehe thĩna wa nda tondu Kijabe manjĩraga nerves icio ithiĩte nginya mara-inĩ bado no ihutĩtio na nĩkĩo ndarĩa kĩndũ ngaigua ruo Okay. Haya. Rĩu koguo wendi waku kũrĩ andũ aya marakwĩrorera nĩ atĩa ta mere? Wendi wakwa rĩ nĩ tondu rĩu thaa ici ona hatirĩ wĩra hotaga kũruta ona nginya irio no yani irio mabataro mothe no ndeithirio na ũhoro wa thibitarĩ na ndirĩ na mbeca icio kĩrĩa gĩothe ndĩrarĩ nakĩo ndĩrarĩ suppose no wekĩrwo disk no warorete nĩ mbia ta cigana Medihill manjĩrĩte kuma kĩndũ 600 disk ĩmwe ndiũ nĩ disk cigana no githĩ ndwĩ na ona gũtuĩka maita maingĩ ona Kenyatta marenda gwĩcokerera nyamũ ciao
nigetha make verify nigetha no ndinahota gwika ati gubuatirira tondu na mbica ona nidoretwo nginya mbica ni huritwo cia kurora ka ni cancer ni undu wa thina wa nda na ndire cancer hatire riu thina uria riu o conclude uria urarehe maundu maya mothe ni disc ino spinal cord ini ni urare na no hoe Ngai muno ona ngereirio macio ngereire ingiona ngihota guthie na maguru makwa itekuigua ruo no ngene muno ona ringi nyona mundu ni yani thaici kuguru nikuo kurari kiria riu thaici guthiete nginya nda wona mundu akiria ukeririria kuga riu ni arakena ni arahota kuria na ndaigue ruo na nikio twiragwo tugacokeria Ngai ngatho mahinda-ini me mothe ngakorwo ndina ngigerera ihinda iritu muno na still no ndirahoya Ngai korwo Ngai andeithia nyume environment-ini iyo riu tondu ringi ona wauma nja urakora tuburi twa ciana no ihoyaga Ngai muno ingihota kuma environment iyo maundu macio mahanikiire no njokerie Ngai ngatho no ngauga wendi wa Ngai wikike. Riu mwirori wa Barathi wa Thayo TV ngwenda mbe irore rugano ruru kahora na wambe ro understand na thutha ku understand ni njui no twitikire guteithia mutumia uyu ni tondu ni abataire kurorwo na kurigitwo na ndĩreciria maundu ma mothe no mekĩkĩire kũrĩa Kenyatta tondu wega wa Kenyatta ni ati specialist acio the mekuo na ni undu urabatara step by step nginya kihonia kionekane of which ni njui kĩhonia ni gĩkuonekana tondu gutiri undu uri magangai gutiri undu uri magangai na ni ngwamba nguhore mundu gwitwo Sari we wambe winuke rugano ruru wona rwaranire twambiririo horo hau no ni ngwenda heane namba yaku ya thimu na kiria giothe gigutumwo thimu-ini yaku ndiko ndokihuthire Niguo githe mbere ndurari ano kanyua ona utokite guku ndiko ndokihuthire nigetha twambe tuone process ino uri guthie kuringana na story iyo twameranire ni gucoka ngwita muthenya ungi kiria gako thimu-ini na kiria tugetha twambe tugutware Kenyatta wambe wikwo ona no uke twambe tugutware that is after story ya rani twambe turore the notion woka na document icio cio ndukana tiga document yo nemwe marora maigo matiratuika certified ri na menda ingi magwikira scan yo ku wona ari kiwe ko scan process iyo ege Ngai ni gututeithia gatuhote kunyitana ithuothe arata itu aria mari kure diaspora na reme Kenya tuhote kuona kana hari undu tungika ni njui kwina andu ingi muno makiri thibitari na ngindorete gukikomia thibitari no ucio ti undu ngegiria ko Ngai ni akinyete ihinda riaku gutire mundu ngirehingiriria so thank you so much hena namba yaku ya thimu mundu ngenda kunginyira namba yakwa ni 0769 59 2036 ni ya Safaricom ni Safaricom 0769 59 20 36 ikurutau M-Pesa Sari wa Jirobogwa ugatuikia kanyamo gaku hau na uthutha rugano ruru rwarani kuma hone tugucoka tuwerere niga tukimenya haria hange tungihota guteithia Sari ucio niguo wira witu na niguo ndoire witu guku gwa Barathi wa Thayo TV kai tunyitirire andu aria no imagine muthuri agagutiga hagoka mundu akoiga ati matingĩcia muthuri waku nake niwe thie atigwo wacoka gatigwo ni kana ka mbere ga keri ga gatatu ga kana I mean na bado kuheo twana tuka cause mathina macio ma spinal cord na maguru na nda no Ngai witu no mwehokeku ni njui ni guthondeka njira Sari no riu uraita maithori no riu urarira no riu urahinyiririka no ni njui ati Ngai no ekuriheria na Ngai no kwa oga kuhetwa na tuingi gukira tuguruzite tondu gutire na ihinda ria Ngai ritigana kumakia tondu riri no ko ruzite twana tuna no hindi Ngai agukari wambia kuri recovery ndukana coka kuririkana horo wa turia waruzire no na bica ici hindi gakinya uriganirwo nicio wambia kurora Ngai akuhete twana riu turia twi twaku na ukenerere na urikave nginya muthuri no ko mundu Ngai agukuhera you never know wahona kana ukore one kuonekana ugithiaga na mbere na kurigitwo no oi
So all shall be well. Tatwihoke Ngai tondu gutiri undu Ngai aremago niguo ke tumweterere tuone uria arenda gwika tondu hari gitumi kina kiene kiria kiratumire atunyitithanie na hari undu uria arendire gwika uria utangirecireirie mwaka uyu tanathira. So thank you so much. Asante. So murari wa Farodhi wa Thayo TV tugitiri ha ne gwenda gucokeria ngatho ni gukoragwo wi murata witu we mundu mwari amatu supportaga muno makiria na no hoe tu to support Sari ndimoi kwao ni Naivasha na ndiramwira handu ha guthie Naivasha tondu ndiramenya ndina challenge ya movement muno ni ndu wa tondu tiganite ndiramwira wirehe na nona kwirehe ku werehe Ngai ni agucenjia maundu mako tondu rimwe na mundu ni abataraga uime hari ari oimagare nigetha Ngai nake amurumirire. So murari wa Farodhi wa Thayo TV tutanatiri hani gukuririkanitie ati guku gwa Farodhi wa Thayo TV kana Farodhi Studios goko ne tuli sessions cia bica ne tuhuraga bica na ti bica cia ithako ni bica iri huragwo tondu ni mwa ya studio iria nene muno makiria tauni na twina offer ya Jamhuri iri yambiririe tariki 3 nginya tariki 30 mweri wa Dithemba ni turamita Jamhuri offer kana early Christmas offer iri turarihia bica 10 na ciringi 2000 ino ni offer tiguo turihagia bica tondu ino ni ofa ya ciringi 2000 hari bica 10 na yega nguririkania ati ofa ino itigitie thiko ithano nigetha ikorwo igithira na ofa ino ri irahutia mundu wothe urenda kuhurwo bica guku whether ni family kana ni ki wekire gwika na namba haha ngukuhe na koguo ungienda tuke tuhure bica ningi igongona riaku magongona ta mohiki mathiko ruracio ngurario thoni kuhanda ithigi birthday party graduation magongona macio mothe ni tuhuraga bica tukoya video na tugeka live streaming koguo kungikinyania view ni urabatara gukorwo kioerwo kana ukihurirwo bica magongona macio na gutuhurira namba nino 0718 4433 0718 4433 tukoragwo Social Estate Gate C House number 377 twithutha wa Shujaa Mall hakuhi na B Center hakuhi na Mama Lucy Hospital na hakuhi na Greenspan Estate 0718 4433 Ithana riganirwo no wega gukuririkania ati kuria mwena wa Matu twina project ithaka muno ya Golden Dream Lands and Properties Limited iretwo Faraja Gardens Phase 4 na no wega gukuririkania Golden Dream Lands and Properties Limited matiri itheru tondu wa mbere migunda yao yothe ni ri taito na ni turikitie project ithathatu so far. Project ya mbere Masinga Plains, Amani Gardens, Faraja Phase 1, 2 and 3 na Matu Katutu Gardens. Riu tu project ya mugwanja. Project ya tutaheanite taito niyo ya Matu Katutu Gardens na niyo turakorirwo tuima na nicio tutire ndoria thiguko utanyitete taito ya kuguo niguo. Riu na Faraja Phase 4 iri hakuhi na Faraja Phase 1 na 2 na 3 ni kurika hema imarenjo kuria Faraja Phase 2 mare mekugairwo Faraja Phase 3 na ndo Faraja Phase 4 no riu turendia tha ici. Project ino itigaritie broti less than 15 decia ni itha 10 kana 15 na niguthira irathira Saturday no andu ni magatorwo site visit gwikono wende gukorwo ri thiini wa site visit ya Saturday no tondu aciria ahota gukorwo ndio turathie kuhinga nayo Faraja Gardens Phase 4 ni turathie kuhinga Faraja nayo gwenda woe namba cia thimu na one project ino iriku kuma thika guthie Matu ni ndagika 45 kuma Matu guthie hari uraingirira nigetha ukore mugunda uyu ni ndagika 10 na turega ni via Masinga Kivandini Masinga bypass wakinya hu andu hetagwo Mutua Mwaki wingire ndagika 5 kuma Matu guthie hari project iri urangena magoro ni ndagika 15 peke yake na party ya ndagika 10 ni rami hau hangi ni corrugation na ni handu gukingia tu barabara ni irathondekirwo tuhetukire Faraja Phase 2 tuthiete uguo British 50 by 100 na irendio ngiri 190 mundu wa cash ngiri 200 mundu wa installment ruta deposit ya shiringi 50 shiringi urihe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 hurira director Mr Kahora kana thie inbox umwetie mafu 0729870822 0729870822 kana yakwa 0798008008 0798008008 uhoro ucio korwo ri mwega na no wega nguririkanie kwina migunda turendia kuria Isinya tutigitie broti ndiraciria ni around 10 riu kuria Isinya gweko no wende broti Isinya na turarihorwa ndagika 14 kuma Isinya town kana kilomita 8 na tiharaihu so we Isinya ri
we are talking of ndagika 14 na to guo tu ngiri magana matatu ma ikumi wenda kugura cash installment ni ngiri magana matatu ma 50 wigirire deposit ya ngiri igana rimwe citigarite broti ikumi peke yake niga tutirihe project iyo ira ina broti 40 taito ci tayari uguo wona weka wariha akoguriha cash tukuhe thiko cigana ona tugwikira transfer tukunengere taito yaku uguo hura na beno nigetha wone broti cia isinya 0798 008 008 0798 008 008 na ni nguruta maundu macio mothe na no ni ngugutumira nginya rithiti na no ni ngagweta ni undu wa maundu maria mangi magucoka mabatarwo so 0798 008 008 ungiaga kunyita hure no ya wabici 0718 4433 33 0718 4433. Thank you so much and God bless you. Golden Dreams Land and Properties Limited, Faraja Gardens Phase 3, Nethiru, riu ureheirwo Faraja Gardens Phase 4, ndagika 10 kuma Matu Town, Kivandini Masinga Bypass. Broti ici ni cia 50 by 100, thogora ni 200,000, deposit 50,000, balance urihe na mieri itandatu. Wagura cash ni 190,000. Marĩhi maya ni marogamirire nginya title. Irigicĩirio ni Matu Level 4 Hospital, borithi ya Matu, kanitha, mashukuru, wabici ya governor, Masherere, Ruiru Town, BD House, 3rd floor. Vimone 0729 870 822. Kana 0798 008 008. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort.